ni uri ngienda gukwira riki witu coka tu mucie nituragubatara riki witu onokorwo urari muriu onokorwo ni uranyuaga njohi ithuĩ nĩtũkwendete ũguo hana onokorwo ũrakomaga ciara-inĩ tũkwendete wĩ muoyo ũrĩa hana ũkariki witũ tondũ nĩ kĩeha kĩingĩ ririkana menja witũ tũramũthikire mweri wa 11 tũtirĩ tũranina maithori tũgĩthiĩ nginya mocarĩ twathi mocarĩ niĩ nĩnderire mũndũ ũcio harĩ mũndũ wothe unknown ũkĩrehetwo nĩ thigari gũkũ na ndarĩ na andũ ao kuma mweri wa gatano kana wa gatandatũ nĩguo andũ acio matwĩrire unknown nĩ aingĩ gũkũ tebu mbica icio nĩndamwĩrire magĩtwĩra ingĩrai mumũrore no korwo hihi arĩ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ wĩho warehirwo haha mweri wa gatano tondũ ũcio nowe ũtarĩ na andũ ao aya angĩ nĩmamenyekete nĩguo mami ndarĩ na hinya wa kũingĩra kũu nĩguo ndamerire niĩ ndirĩ na hinya onani wa kũingĩra kũu tũkĩmũnengera mbica tũkĩmwĩra thiĩ mũtũrorere Geithĩka mũno mwĩrori wa Paxson TV kana mwĩrori wa Kikuyu Star TV ona kana we ũratũra we gũkũ gwa Chuma Moto Media na mũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ tũcerangĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ na tũgaoka gũkũ nĩ Mũrang'a tũrĩ na ngakĩhoka wĩ thayũ na mũthĩ nĩ twĩtĩtwo nĩ mũtumia wĩ haha akĩrĩ na ũndũ akĩenda gũshare na nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia maũndũ macio mothe no inatarĩ na mũnyita ũgeni ngwenda anyite mũruna wakwa ũgeni nake amũgeithie na amwĩre marĩtwa make na no gũtũnyitĩra mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni. Niguo karibu sana inyuothe mũrakorwo mũkĩrorera gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya wĩ kũu nja itũka cia Kenya ĩmwe kwa ĩmwe kuma county 021 ndona nĩ wathomete 021 ĩno nĩ county ya Mũrang'a wĩ kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrora karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ twĩna rũgano rwa mwanya mũno rwĩna kĩeha rũngĩtũma ũite maithori na ũringwo nĩ tha na tũrenda gũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rũrũ nĩ rũgano rwa mwanake wakorirwo akĩũra na twĩna mamu wao haha kana twĩna mũciari wake haha ũguo tũkorwo tũkĩaranĩria nake tũthikĩrĩrie na ũngĩkorwo ũcemanĩtie nake nĩ tũkũheana gĩtĩo nĩ tũkũheana namba nĩguo ũngĩcemania nake kana nĩ wĩiguĩte nĩ mũcemanĩtie nake handũ no menyithie family so karibuni sana nĩnjĩtagwo Paxson Chege wa Ngunya ĩni nĩguo na ona tagũte mahinda nĩ njĩtagwo Karanja wa Gatũa tũnyite mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni ambe agĩtũgeithie na atũre marĩtwa make na atũtarĩrie wega gũkũ nĩkũ tũrĩ. Yes wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno amarĩta makwa njĩtagwo Lucy Gathoni na gũkũ nĩkuo gwitũ gwĩtagwo Mũrang'a nĩ kwa Ndĩndĩ kana Kang'ata itũra rĩrĩ rĩtagwo Gĩtiri na gĩikaro-inĩ gĩkĩ hetagwo Gatani. Rĩu kũndũ gũkũ ndĩmwĩtĩte nĩ tondũ wa mwanake wakwa worire mweri wa gatano na rĩu kuma mweri wa gatano nĩ nyambĩrĩirie ikinya rĩa kũmũcaria tondũ rĩu nĩ ndĩronire nĩ hakinya handũ hangĩ rĩu ndĩmwĩte mũndeithĩrĩrie kũmũcaria mwanake ũcio wakwa. Haya mũira rĩu tũtarĩrie rĩ no twende tũkũmenye wega tũmenye we wĩ ũ tũtarĩrie horo wa twambe tũkũmenye wega coke rĩu tũtarĩrie nginya mwanake ũcio nũ harĩ we. Mwanake ũcio rĩ nĩ wakwa na nĩ mwana wa gatandatũ na mwana wa gatandatũ rĩ ndĩna anake ana na airĩtu ana gũtuĩka ũmwe mwanake nĩ ahurũkĩte othe nĩ anana. Mwanake ũyũ wakwa nĩ athire kũndũ gũgwĩtwo Juja na twatiganire nake thutha wa gũthika mũrũ wa nyina na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ acoka. Athiĩte Juja o mwaka-inĩ oro ũyũ tondũ twathikanire December na twarĩkia mathiko no gũthiĩ athire. Agĩthiĩ akũrire athiĩ gwĩka atĩa? Agĩthiĩ anjĩrire acoka oro harĩa wĩra-inĩ arutaga kũiyũria ngari arutaga wĩra wa makanga. Anjĩrire acoka wĩra-inĩ no nĩ tũgũkĩonana. Rĩu thutha ũcio nĩ twarĩtie nake mweri wa kana na akĩnjũria mami no ũrarĩma? Ngĩmwĩra ĩ no ndĩrarĩma. Akĩnjĩra
nä ngå gå tå mä ra 150 å gå rä re kahä kau ka my brother ngobia ya mbåcåri ya thukuru. Rä u ritho nä rä u na kwaria gwake nake rä ngä å cio nä guo warä må ico witå nake kwaranä re tondå ona nginya mbia icio cia mbåcåri ndatå mire mbia icio cia mbåcåri. Rä u niä kuma hä ndä ä yo tå tirä twaranä ria nake rä ngä gwata rä u nginya må thenya wa å må thä. Atä kwa hä ndä ä yo kwarä mweri wa kana na må gä korwo må kä aranä ria nake agå re kana kau ka brother yake nä å cio wakoretwo akä hurå ka kana nä å ngä? Aca brother yake no å ngä å koragwo oro kå u Juja na ha marĩtwa make etagwo Mwangi no kũu rĩu Juja o kũu ũcio ũiyũragia ngari nĩ mamũnanagia makamwĩta Mwasi. Na rĩu kana kau nĩ ka Mwasi na mũirĩtu ũgwĩtwo Felista nĩ kao. Hihi kũringana nawe rĩ, nĩkĩ kĩratũma wone karĩ kũũra rĩngĩ ndũrecirĩria rĩngĩ ahota gũkorwo rĩngĩ arĩ o Nairobi akĩruta wĩra kana arĩ o Juja akĩruta wĩra? Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma rĩu nyone mwana ũcio wakwa nĩ orĩte rĩ, niĩ ndireĩkĩra kĩratũ-inĩ kĩa gũkorwo akuĩte no ndireĩkĩra kĩratũ-inĩ gĩa gũkorwo orĩte, tondũ anake arĩa maiyũragia nao hau ngari-inĩ rĩ nĩ mahũrĩire thimũ kũrĩ mweri wa gatano makĩnjũria Mathĩ wĩ mwega, ngĩmera nĩ kwega tondũ kwarĩ Juma, itaririkana nĩ mweri cigana, kwarĩ Juma. Ngĩmera nĩ kwega, ndamera nĩ kwega rĩ makĩnjũria Kimse nĩ akinyĩte, ngĩmera aca Kimse ndakinyĩte. Ĩhĩ Kimse tũrarĩ nake na tondũ ndaraiguaga wega rĩ nĩ araigĩte nĩ egũka mũciĩ, ngĩmera tondũ no tene rĩ nĩ egũka. Rĩu niĩ kumania na hau anake acio matũire mahũragĩra thimũ. Rĩu nĩ hakinyire handũ ndĩrera mwarĩ wa nyina ũhoro ũyũ rĩu nĩ wa kĩranjano. He mũirĩtu ũngĩ wakwa wĩ kũu Juja oro ĩyo wĩtagwo Elizabeth Wambui kana Wamso, nake nĩ ndamũhũrĩire thimũ na ngĩmũhe namba ya mwanake ũrĩa wahũrĩire ũtukũ wa thaa 11 cia ũtukũ. Mwanake ũcio akĩnjũria nake Kimse kũu, ngĩmwĩra nake aca, ĩhĩ tũrarĩ kĩrĩko nake nĩ ekũnjethera irima handũ njige kawĩra ka mĩraa. Ngĩkĩmwĩra Kimse rĩ ndarĩ gũkũ. Rĩu nĩ ndacokire ngĩtũmĩra mwarĩ wa nyina namba ya mwanake ũcio wahũrĩire ũtukũ wa thaa 11. Maria nake mamwĩrire nĩ tũcarĩtie Kimse thibitarĩ, nĩ tũmũcarĩtie borithi na borithi ĩratwĩra Kimse nĩ arĩ mũnyite, na mũnyite rĩ manyitĩtwo marĩ anake erĩ nĩ macokire makĩrekio, na thutha wa kũrekio Kimse he handũ athire agĩkoma kamũtĩ-inĩ ke hau mũkĩra wa bara, na ritho na rĩu matigana kuona Kimse rĩngĩ. Mathiĩ thibitarĩ ndarĩ thibitarĩ, mathiĩ borithi ndarĩ borithi, borithi ĩraiga nĩ mamũrekirie. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, hau kamũtĩ-inĩ kau rĩ kaĩ hena kĩ haha, ndanakĩingĩra na thĩiniĩ, ndanakĩombũka na igũrũ, kaĩ agĩthire kũ? Rĩu aya marakũhũrĩra thimũ rĩ namba marakwĩra mararuta kũ na namba yaku marutĩte kũ? Namba ĩyo marahũrĩra nayo rĩ Kimse ũyũ ndĩretha ndarĩ thimũ na ona agĩa thimũ ndahurũkagia, tondũ wona nĩ mũndũ wa makanga rĩngĩ nĩ aranyua thimũ iria ikora. Koguo thimũ nĩ maheanaga nyingĩ, ta rĩu ta mũthenya ũmwe no ahũre ona thimũ ta 5 na ti ciake, akahoya mũndũ no akũhoe thimũ tondũ nĩoĩ namba yakwa rĩ agakĩhũrĩra. Koguo o arata acio ao rĩ tondũ mena thimũ rĩ nĩ amahete namba ciakwa, koguo nĩkĩo mena ũrũme wa kũhũrĩra tondũ Kimse ũcio nĩ amahete namba ciakwa. Rĩa mũico mũranina ũrĩa rĩ? Nĩ tũrarĩ kuo nĩ tuge nĩ ta ciumia 2 thiru kuma rĩu twatua ikinya rĩa gũthiĩ rĩu kuo tũhakikice nĩma ndaroneka, na warĩa me kũrĩa Juja rĩ mamenye atĩ nĩma Kimse ndarĩ gũkũ gĩcagi. Nĩ ta ciumia 2 thiru. Mwaigua nĩ arekio rĩ nĩ mũrĩ mwathiĩ rĩngĩ nĩ mwathire borithi ĩyo mũrie kana nĩ ekire atĩ kana rĩngĩ nĩ akĩnyitirwo rĩngĩ?
twauma haha rĩ twaumire rĩmwe nginyagia stage kĩambĩrĩria gĩa kũmwetha twambire gũthiĩ stage hau harĩ arata ake nĩgutha rĩu magĩtwĩre athire atĩa na mathire atĩa nĩgutha rĩu gũkinye haha hakũria gĩcagi kana Kimsi gũkũ rĩ nĩgutha rĩu twambĩrĩrie ikinya hau twaimire hau na mũirĩtu wakwa tũgĩthiĩ nginyagia borithi nĩ twathire tũkĩheana rũgano rwa mwanake tũretha wagĩte na nĩ twaigua nĩ mwamũnyitĩte na mbica ciake nĩcio ici rĩu athigani nĩcioire mbica ikĩrora ikiuga mũndũ ũyũ rĩ ithe ndaihũragia haha ũyũ mũndũ nĩma nĩ twamũnyitĩte na twamũnyitĩte marĩ erĩ no rĩrĩ nĩ ararire tondũ ũmbi-inĩ arorwo ndarĩ ũmbi-inĩ ũrĩa mũndũ anyitagwo agathiĩ akandĩkwo hau nĩ anyitwo kana ũrĩa mũndũ andĩkagwo hau nĩ arekio hau hothe ndarĩ no nĩ maretĩkĩra nĩ mamũnyitĩte marĩ anake erĩ gĩtũmi ndĩmũcokie thutha hanini harĩa stage mwanake ũrĩa manyitĩtwo nake nĩ twendire kũmenya nĩ ũrĩkũ nĩgutha agĩtwĩre marekio rĩ Kimsi athire atĩa tondũ aya nĩ maratwĩra arekio okire stage marĩ oro erĩ o ũrĩa mekũnyitĩtwo tondũ kũrĩa borithi matwĩra nĩ arekirio na nĩ ũndũ wa condition ĩrĩa monire nayo rĩ mũndũ ũcio nĩ anyuaga njohi na rĩmwe akanyitwo nĩ gathitima na ta hĩndĩ ĩyo mokĩte gũkũ mũciĩ mathiko nĩ anyitĩtwo nĩ kĩmong'ang'atharo kĩu ona akĩgwa kũndũ twamũtwarire thibitarĩ haya rĩu mamũrekia ona mamũheire tigiti wa kuma hau borithi nginya stage rĩu stage aya maiyũragia nao ngari makĩmwona nĩ mainũka nĩ mamũgũrĩire irio mecirĩtie nĩ kũhũta kũratũma ainaine ndagĩka ya mũico makĩona aca ũyũ rĩ no gagacohi arenda nĩ mamũgũrĩire ororo njohi nĩgutha atĩ kĩmũng'a gĩkĩ rĩ tondũ kĩhũragwo ororo na njohi rĩ nĩ mamũgũrĩire njohi mamũgũrĩra njohi rĩ irio icio ciothe nginya njohi icio rĩ ciothe kĩitahĩka akiuga aca niĩ tondũ ndĩraturwo nĩ mbaru mũno rĩ rekei ngeigĩrĩre harĩa kamũtĩ-inĩ kamũtĩ kau karĩ o hau mũkĩra wa bara nĩ handũ hena kamũgaa karĩ ũtheri-inĩ mũno ona ndũngĩtinda ũgĩetha mũndũ na kona one mũndũ agĩũkĩra agĩthiĩ gũkoma hau rĩu kumania na hau matiamenyire Kimsi acokire gũthiĩ nakũ kana acokire kũrora nakũ matiamenyire rĩu nĩkĩo twathiĩ borithi tũkĩrwo borithi nĩ mamũrekirie borithi ĩgĩtwĩra tũthiĩ tũkamũcarie o rĩngĩ oho hau na kũrĩa akomaga nĩ twacokire tũgĩthiĩ nginyagia kũrĩa akomaga tũgĩtwarwo nĩ mwanake ũngĩ twathiĩ kũu twakorire mwanake ũmwe agĩtwĩra aca Kimsi rĩ kuma mweri wa gatano rĩ tũtimwĩrĩga rĩu na ndoigua kuma mweri wa gatano nĩguo na ndamwagire no njũrie atĩrĩrĩ mwathi kũmũrora rĩ indo ciake nĩ mwacikũrire kũu rĩu rĩ rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ niĩ magegania marĩa ndakorire kũndũ kũu rĩ ona ti maũndũ ingĩaria haha mbere ya TV tondũ andũ aya rĩ mũkomere na makomaga rĩ nĩ wona manyũmba maya matakoragwo me marĩku ma mahiga marumu macio rĩ o mũndũ no uge nĩ gwake mũciari ũyũ ana karumu gaka ũyũ ana karumu gaka koguo andũ aya marakomera matangari ti nyũmba ĩ mũrango ti nyũmba ĩ ndirisha ti nyũmba ĩna kĩ ona wakĩrora indo iria ciĩkuo nĩ tuge no matandĩko tu no matandĩko na matangari mangĩ mũndũ aigĩte haha mũtwe-inĩ ma gũkomera koguo ti handũ marĩhaga atĩ nyũmba ti handũ harĩhagwo nyũmba atĩ ũngiuma haha ũthiĩ ũgĩre mĩrigo yake kana ũngiuga atĩ tondũ nĩonania mũndũ ũcio na no akome hau rũciũ rũngĩ athiĩ akome harĩa hangĩ ũguo no hau nĩ taho matuĩte mũciĩ nĩ handũ hena kĩara na rĩu haha hena kĩnyũmba kĩrakwo ti kĩrĩku tondũ nĩ kĩhiga tu gĩgekĩrwo kĩhiga gĩkĩ kĩa igũrũ ta kĩrambatia nyũmba igũrũ rĩu nĩ mbere ndĩrĩ matirica ndĩrĩ mĩrango koguo nĩ kĩndũ ũkũhungura we ũthiĩ ũkome haha gakona-inĩ ka nyũmba ũrĩa ũngĩ nake oke akarumu gaka kangĩ nake oke akome haha gakona-inĩ gake yani mahana ũguo na nyambe ngũcokie thutha rĩ nĩ handũ gũtũgweteire ũyũ manyitirwo nake nĩ mwathire kũmũrora nĩ mwamuonire ũyũ manyitĩtwo nake rĩu ũyũ manyitĩtwo nake rĩ nĩ tworirie eha tũkĩrwo nĩ akorwo athiĩ Mũrang'a Mũrang'a ũrĩa tũtoĩ athiĩ kwao kana nĩ kwao kana athiĩ gwĩka atĩa tũtiamenyire athiĩ Mũrang'a gwĩka atĩa
Riu koguo mutire mwamwona nginya thaa icio manyititwo nake. Riu kuma hindi iyo tutire twamwona na tondu tutire namba ciake tutire twamwona aca. Na nimwamenyire manyitĩirwo kĩ? Nĩ twerirwo atĩrĩrĩ, kwabagiagwo makanga maya mabagiagwo, no harĩ mũthigari ũngĩ watwĩrire atĩ nĩ kũrũa marũaga. Kimsey nĩ marũaga na mwanake ũcio, na rĩu makĩrũa na mwanake ũcio makĩnyitwo. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ kũbagio kana nĩ kũrũa? Rĩu maũndũ mau merĩ tũtiahotire kũbanũrĩrua tondũ nĩ gũtuku na nĩ twendaga tũthiĩ kũu kũngĩ tũgũtũmĩtwo. No twende kumenya hihi communication yanyu nake tiga hĩndĩ ahũrĩte rĩa mũico rĩ, mbere ĩyo communication yanyu yahanaga atĩ nĩ mũndũ nĩ aikaraga akĩhũraga thimũ kana nĩ mũndũ aikaraga ihinda inene atekũhũra thimũ? Aca, kwaria gwitũ nake rĩ, nĩ aninaga ciumia igĩrĩ ũkaigua nĩ ahũra, na ahũra thimũ ĩyo ahũra nĩtegũkorwo ekĩrĩte credit ya 500 tondũ akorwo maigana atĩ hau maikarĩte, tondũ ndiũĩ harĩa maikaraga na ndacokire kũmenya rĩu thutha. Maikara harĩa maikarĩte nĩ mekwaria ũkaigua mathĩ, geithia mũrata wakwa, ngakĩoya ngageithio nĩ ũcio ngageithio nĩ ũcio ngageithio nĩ ũcio. Nĩ kwaria na andũ nginya onakorwo thimũ nĩ thirire mwaki, ona nĩ niĩ ngũrenga thimũ ndĩmere hĩ, rekei ndĩmwĩre haha ndĩna kĩndũ ndĩraruga na nĩ gĩgũcura. Ndagĩkona nginya kĩndũ kĩu onakorwo ti gũteng'ũra ngũteng'ũraga rĩ, ũkaigua ningĩ nĩwe thimũ nĩ yahũrwo. Nĩ ngwaria na anake hakuhĩ 10 na thimũ ĩmwe, nĩwona. Rĩu ti mũndũ aikaraga atĩ agaikara akahũra, agaikara akahũra. Aca, aikaraga hanini ciumia igĩrĩ ũkaigua nĩ ahũra. Na twatigithanĩria atĩ akorwo ũmũthĩ nĩ ndahoria thimũ tondũ nĩ makĩngire mũno anake aya kũgeithio. Na rĩngĩ nona rĩngĩ ndĩ mũgũnda ndĩna kawĩra ngũrutaga. Rĩu thimũ njaririe ndarũgama ndona thimũ nĩ gũthira mwaki ngakĩmarenga. Rũciũ nĩ wakongerera nĩkĩ thimũ ĩrekire, ngakĩmahe thimũ nĩ mwaki ĩrathirire ndakĩamba gwĩkĩra mwaki. Ndigũkĩũĩ nĩ gũgĩtũrengera ũratũrengeire thimũ na nĩ ithuĩ tũkũhũrĩte. Hena mũndũ ũngĩ arahũragĩra kana nowe tu? Aca, ndarĩ namba ya mũndũ ũngĩ oĩ gũkũ. Namba yakwa noyo ĩ kĩongo gĩake. Ndarĩ mũndũ ũngĩ oĩ tondũ nĩ anjũragia sister arĩ o kũu, ngama njoki arĩ oro gũkũ, wamũgeithia ũmwĩre nĩ ndamũgeithia, wamwona ũmwĩre nĩ ndamũgeithia no mwĩre nĩ angirĩire mũno. Kĩmahĩhĩrĩra njoki agũka mũciĩ rĩ, nĩ ngamũhe thimũ mwarane. No rĩu rĩ, Kimsey we ũhũraga na thimũ nyingĩ, rĩu onakorwo ndamũnengere tũgũkũnyita na ĩrĩkũ? Rĩu nĩguo aheire namba ĩmwe ĩrĩa ingĩmũbatara ingĩmũnyita nayo. Namba ĩyo thaa ici nĩ ũmĩhũraga? Namba ĩyo thaa ici rĩ, nĩ ndĩmĩhũraga ona mwanake ũcio twakinya Juja, ona nginya rĩu ũmũthĩ ũyũ tũngĩenda kũmenya kũrathiĩ atĩa kana ũhoro ũkinyĩte ha, nĩ ndamĩheire nginya mwarĩ wa nyina, rĩu nĩ tũmũhũragĩra. Juja rĩu mũthiaga naũ? Juja tũthiaga na mũirĩtu ũcio wakwa gwĩtwo Njoki. Ũrĩa kana ũrĩkũ? Ũrĩa. Onake nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake mwĩrori nake nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria nĩ atĩa gwathire. Na rĩu mĩhang'o ya kũmwetha mũkinyĩtie kũ? Mũmwethete kũ na kũ? Mĩhang'o ya kũmwetha twauma hau tondũ kwarĩ kĩndũ thaa 9 rĩ, twaima borithi tondũ twaheirwo kaũmbi namba. Twathiĩ twerirwo nĩ borithi no ũkorwo mũndũ ũcio wanyu mocarĩ. Ũguo nĩguo twerirwo nĩ madam wĩ kũu borithi. No ũkorwo mũndũ ũcio wanyu mocarĩ tondũ ndarĩ haha ũmbi-inĩ rĩ, no ũkorwo mũndũ ũcio wanyu thiĩ mũmũrore mocarĩ. Rĩu tũkĩũria mũthigari warĩ hau tũkĩmũria atĩ rĩu tũngĩthiĩ mocarĩ atĩa angĩkorwo to thigari ici cimũrogotete igakĩmũtwara mocarĩ. Raia no ĩrogote mwĩrĩ ĩthiĩ ĩtwarĩre mocarĩ. Rĩu nĩ twakĩoire twanire na mũirĩtu wakwa tũgĩgĩthiĩ nginyagia rĩu wondi, twambĩrĩirie wondi. Nĩ tũtiambire gũthiĩ mocarĩ, twambĩrĩirie gũthiĩ wondi nĩ ũndũ wa hara tũkũiguĩte nĩ araigua ũru rĩ, no gũkorwo hihi aĩrĩirio nĩ mwĩrĩ okĩra hihi aingĩra ngari acoka na Thĩka etwara thibitarĩ. Rĩu koguo no etware na athiĩ akĩandĩkithie rĩtwa rĩake. Rĩu ithuĩ tuoire ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ wondi. Thibitarĩ ĩrĩkũ rĩu? Ya Thĩka level 5. Twaingĩra wondi nĩ twaingĩrire wondi ya arwaru. Tũgĩetha kũu wothe tũkĩmwaga itanda-inĩ. Tũgĩthiĩ ũmbi-inĩ cia wondi
nĩ twarutĩirwo mabairũ hakuhĩ 5 nginya ma mwaka ngorĩkũ cikĩguũrio hatirĩ rĩtwa rĩa mũndũ ta ũcio. Haya tũkiuma hau tũgĩthiĩ wondi ya kũrĩa kũngĩ kwa Mahĩndĩ tũkĩguũrĩrio nakuo tũkĩguũrĩrio tũkĩaga, na ithuĩ tũkĩingĩra kũu marĩrĩ-inĩ macio mothe tũkĩmwaga. Nĩ twathire ningĩ wondi oro ĩngĩ o kũu ona wĩna andũ oro wa Mahĩndĩ, nakuo kũu agĩethwo na agĩethwo bairũ-inĩ akĩaga. Nĩ twacokire rĩu twamwaga-rĩ tũkĩũrania rĩu wega nĩ ha, angĩkorwo ndakĩrĩ maũmbi-inĩ ma borithi-rĩ, ndarĩ maratathi-inĩ ma wondi-inĩ ma wondi-rĩ, makuga atĩ mũndũ ũcio nĩ admission-rĩ, rĩu-rĩ akĩrĩ ha hangĩ. Nĩ twakĩonire o ũguo twĩrirwo tũthiĩ mocarĩ, nĩ twathire mocarĩ. Twathiĩ mocarĩ nĩ twakorire athuri acio mocarĩ. Mũirĩtu ũcio wakwa-rĩ tondũ no akĩrĩ mũthomu-rĩ, nĩ agĩthire agĩkĩũria na Gĩthũngũ mũndũ ũcio rĩu andũ a gũkĩrogotwo kana mũndũ ũtarĩ na mũndũ wake kana no gũkorwo okĩte kũu arehetwo kũu. Agĩkĩũrio etagwo atĩa, tũgĩkĩheana marĩtwa make na mbica ciake. Bairũ nayo nĩ yagũririo, ibuku rĩrĩa agũririo rĩa mwaka ũyũ kuma mweri wa kerĩ. Andũ arĩa othe me kũu gũkĩaga rĩtwa rĩa mũndũ ũcio. Haya gũgĩethwo mũndũ ũngĩkorwo arogotetwo na ndarĩ na mũndũ wao, gũgĩethwo gũkĩaga. Nĩguo twacokire tũkĩrwo hena mũndũ ũmwe tu na nĩ wa kuma mweri wa gatano, na ũcio nĩwe ũtarĩ na andũ ao, tondũ aya angĩ othe maragĩte andũ ao nĩ maracokire marona andũ ao, andũ ao nĩ maramonire. Koguo rĩu mocarĩ kwĩna mũndũ ũmwe tu ũtarĩ na mũndũ wao na arogotetwo Thĩka, na ũcio nĩ wa mweri wa gatano. Nĩguo rĩu mũirĩtu ũcio wakwa nĩ akĩmwĩrire no ũgĩtũrorere, agĩkĩmũhe sample akĩmwĩra wona mami igego rĩrĩ rĩenyũkĩte rĩrĩ, mwanake ũcio witũ-rĩ nĩ enyũkĩte igego rĩrĩ, na haha ũguo-rĩ ena kĩrema ũgĩona tarĩ gĩa kũrũmwo. Rĩu mũthuri ũcio na nĩ mũthuri mwega mũno Mũikamba, nĩ athire nginya kũu nyũmba icio cia kũiga mĩĩrĩ. Tũgĩikara hau tondũ nĩ aikarire kahinda kanene mũno. Tũgĩikara nĩguo tũkorire hau nja, hau twaimaga kĩndũ 1:00 ya ũtukũ. Agĩtwĩra mũndũ ũcio ena magego make mothe, koguo tiwe. Rĩu ithuĩ twakĩinũkire tũĩ Kĩmani ndarĩ mocarĩ na ndarĩ kũndũ gũgwĩtwo thibitarĩ. Rĩu kũndũ tũtaingĩrire nĩ kũrĩa gũgwĩtwo njera. Njera twagire kũingĩra nĩ tondũ kũrĩa borithi-rĩ nĩo mangĩmũnyitire mamũtware igoti-inĩ, na angĩkorwo ndakĩrĩ ũmbi-inĩ ya borithi-rĩ, njera ndĩragĩra kĩ, nĩkĩo ndagire gũthiĩ njera. No rĩu borithi ndathiĩ na thibitarĩ ndĩrathiĩ na ũmĩrĩru wa gũkorwo atĩ no harĩa no okorwo nĩ aturirwo mũno era etware thibitarĩ atarĩ moko-inĩ ma ũũ kana ũũ, etware athiĩ akĩyandĩkithie, tondũ no eyandĩkithie KIMSI, no KIMSI rĩkoragwo rĩ rĩake rĩa gwĩtua, etagwo Eric Irũngũ, Eric Irũngũ Gathoni, nĩguo etagwo. Ndio etagwo marĩtwa na nickname ciake nĩ KIMSI kana nĩ arĩ nickname ĩngĩ? Nĩ aitaga Mapesa. Nĩ aitaga Mapesa. Na hau aiyũragia ngari-rĩ, kagoti-inĩ gake-rĩ nĩ getagwo chairman Juja stage manager. Na sister ũrĩa nĩ sister yake. Ũrĩa nĩ sister yake, maimanĩte thutha nake. Ũcio thutha wa ũyũ. Nake nĩ ũka haha nĩ ũkorwo agĩtũtarĩria. Rĩu hatirĩ handũ hangĩ mwamwethire rĩu mwarĩkia hau? Rĩu twarĩkia hau-rĩ, kũndũ kũu twathiĩte na tigiti wa gwetherera. Rĩu nĩ ta kuga kumania na hau ithuĩ tũticokete Juja rĩngĩ, tũticokete gũthiĩ handũ hangĩ, na tondũ mwanake ũcio ena namba citũ-rĩ, rĩu twamũtigĩire wĩra tũkĩmwĩra ũndũ oro wothe angĩigua na kũu-rĩ no agĩtũmenyithie. Rĩu ithuĩ na kũu tũtithiĩte igũrũ rĩgiĩ kwaga mbia. Rĩu niĩ ndirĩ kĩbarũa. Haya ũcio nĩ mwĩrĩ ũkoragwo na thĩna,
Riu ni no thire nako tau ndagika icio mwoka ndio mwangora nyumba nyuma kumeria ndawa na tutingiraria na inyuĩ riu muraigua riu hinganite riu ndire ndagika utangĩigua kĩũndũ kĩa njoka gĩtarĩ kĩega riu ndagika icio mwangora hau ngwambĩte kumeria ndawa nĩguo hote gũikara thĩ haha koguo riu ria muico koguo mwĩrĩgĩte kwaranĩria na mwathiĩte na kũu rĩ kũu Juja ĩyo Juja ĩyo twathiĩte nĩ ciumia igĩrĩ thiru na nĩ mũkoretwo mũkĩaranĩria na mũndũ rĩngĩ kana arata acio nĩ mũkoretwo rĩngĩ kũhũra thimũ mũgethi kuona kana gũthikĩrĩria kana nĩ rĩngĩ nĩ mamuonete riu mũirĩtu ũcio wakwa rĩ nĩ aragia tondũ rĩu nona thimũ ici cia gĩcicio rĩu nĩ agũgĩtũma mbica icio agatũma mbica icio ũkona rĩu we kũrĩ mũndũ ũramwĩra nĩ tũmuonete hana mũndũ nĩ tũmũĩ nĩ andũ aya maiyũragia matatũ nĩ tũmũĩ rĩu mũirĩtu ũmwe nĩwe wĩrĩga kũmũhũrĩra akĩmwĩra ĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ tũmuonete na akoragwo ikanga rĩa Juja no rĩu Juja rĩu ndarĩ hau ha stage rĩu mũirĩtu ũcio rĩ mũirĩtu wakwa nĩ agũtarĩria atwĩre atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio merĩga kwaranĩria nake rĩ nĩ gũtha akĩmuonie Kimsey nĩ amũĩ rĩ rĩu mũirĩtu ũcio wakwa nĩwe ũgũtũtarĩria hau hangĩ tondũ niĩ kumania na hau niĩ ndi mũndũ ũhũrĩire thimũ no rĩu mũirĩtu nĩ akĩonaga Facebook ũrĩa magĩtũmaga arĩa matũmaga rĩu niĩ hakwa kumania na hau ndirĩ mũndũ ũngĩ nyonete wa kũnjona nĩguo ndamwĩrire rĩu hangĩoneka ũndũ wa mũthemba ndakae kũnjĩra akiri oro ũguo rĩu erute ndakagere kũnjĩrĩra thimũ-inĩ erutĩre gũka tondũ ta rĩu Jumatatũ he riboti ahete na riboti ĩyo nĩ yatũmire korwo na gĩthĩna kĩingĩ mũno tondũ ũndũ ũcio rĩu nĩ wanyitire ũkĩnyita kuma rĩu na haha thutha ngoro-inĩ ũgĩũka rĩu na haha mbere na nĩ wanyitire ũtukũ ũcio wothe na wanyita ũtukũ ũcio wothe rĩ ndakomire naguo na thĩna mũingĩ biũ tondũ naigua ndĩna thĩna wa mwĩrĩ na nĩ anjĩrĩte ũrĩa rĩu atĩ nĩ ũhotekeku Kĩmani akorwo nĩ oragĩtwo nĩ mũthigari marĩ ngiraji niĩ na ndathiaga harĩa kĩanda mũgũnda rĩ ngimagaragia kahĩĩ ke haha ka mwanake ũcio wakwa rĩ gũkinya harĩa kĩanda nĩguo anjĩra ũhoro ũcio rĩ rĩu ndiĩ ndamwĩrire ahorie thimũ reke ndĩrehe gwaku rĩu ũndũ ũcio wanyitana haha nĩ wokire ũkĩregera na haha mũgongo na ũkĩnyũmithia biũ ngoro no ngĩhe hinya ngĩthiĩ harĩa rũĩ ngĩkunda maĩ maigana ũna ngĩgĩa na kahinya rĩu ngĩthiĩ kwa mũirĩtu rĩu nĩ akĩnjĩrire hĩ mũirĩtu ũcio rĩ nĩ auga atĩrĩrĩ Kimsey rĩ na kĩmwana gĩkĩ kĩao megwĩtwo Mwangi rĩ thigari icio maretwa ngaũ rĩ nĩ marĩ ngiraji na Kimsey na Mwangi nĩ ũhũthũ Kimsey rĩ akorwo oragĩtwo na akahithwo nĩ mũthigari ũcio na kũratuĩka mũthigari ũcio ndarĩ Juja thigari icio cierĩ itirĩ Juja rĩu niĩ ndakĩmwĩra ũguo anjĩra ũguo rĩ kĩũndũ kĩu kĩanyita ngĩmwatige kũhe rĩu thiĩ gwake kumania na hau rĩu niĩ ndathiĩ gwake rĩ ndaikarire hau gĩtĩ-inĩ gĩa gwake ngĩikara ngĩnyua ndawa kũu ingĩ ngiuma hau kĩndũ thaa ĩmwe ya ũtukũ ndaimagaria rĩngĩ mwana gĩake ndoka mũciĩ ũtukũ ũcio rĩu ũndũ ũcio ngĩrara naguo ndacokire kũigua mwĩrĩ wega ndaharwo ndathiĩ kĩoro ngĩharwo hau rĩu noguo ndahoneire rĩu nginya ũmũthĩ ndicoketwo nĩ ũndũ ũcio pole sana nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno na rwĩna ruo mũndũ ũkĩgenera ta mwĩroreri kana mũndũ ũkĩgenera ta Chumamoto Media na ũndũ ũrĩa ingĩhoya no ngũrie nyita tu mbica icio ũmonie ũguo nĩ mekuona gũtuĩka nĩ tũgũciĩkĩra harĩa ũguo ici mbica ĩyo yake na mbica yake hau ũguo ĩmonie hau ũguo aya ũmonie harĩa warĩri mũndũ wĩ haha ũguo warĩria andũ aya marakwĩrorera haha ũguo ũmorie mũndũ ũngĩkorwo amuonete marĩria tu mathaithe tu mũndũ ũngĩcemania nake rĩngĩ ũrĩa angĩmũkinyĩra ũguo marĩrie tu me harĩa mũndũ othe arakuona mere ũrĩkũ nĩ ũyũ eroreri wĩna gakĩrĩa wĩna ka reflector eroreri niĩ nĩ nyina wa Kĩmani na Kĩmani nĩ ũyũ wĩna reflector nĩwe ndĩracaria nĩwe mwanake wakwa worire ndĩmwethete ngamwaga ndĩramwĩhoya mũndũ ũngĩkorwo na riboti ya mwanake ta ũyũ amuone handũ tondũ nĩ kũratuĩka ona hĩndĩ ĩyo ndaiguaga wega no anjarĩrie tu na namba yakwa
kana station ĩno tũrĩ no amĩmenyithie na nĩ mekũmenyithia mwanake ũyũ kuoneka gwake, ona akorwo no thibitarĩ arĩ kana ona akorwo no njera arĩ, ndamwĩhoya mũndeithĩrĩrie gwetha mwana ũyũ wakwa ũyũ wĩna reflector, etagwo Kimsey rĩa gwĩtua no rĩtwa rĩake rĩa gũciarwo etagwo Eric Irũngũ Gathoni, na kwao nĩ gũkũ Mũrang'a Kahuro. Rĩu ũngĩmũnyonera ũyũ nĩ mwanake wakwa wa gatandatũ. Pole sana, na tondu niĩ njĩtĩkĩtie atĩ Kimsey nĩ aratwĩrorera, ngwĩhoka na ngwĩciria na ũrĩa ndĩreciria nĩ atĩ Kimsey ndagĩkorwo oragĩtwo ta mwarĩri harĩa ũguo ekũrĩa guothe arakorwo agĩkwĩrorera. Kimsey angĩkorwo wĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩ ũranyona, Kimsey ndĩ haha gũka gũgũcaria, njũkĩte gũkũ gũgũcaria Kimsey. Nĩ ngwethete thibitarĩ-inĩ, nĩ ngwethete mocarĩ, nĩ ngwethete njera na ndirĩ handũ nguonete. Kimsey njiguĩra tha ndĩ ta mamu wanyu, no ũyũ ũndũ wothe wahanĩkĩra ciana ciakwa, thĩna ũrĩa wothe ngoragwo naguo, na ndĩna kĩeha tu harĩa wothe ũngĩkorwo ũrĩ, wĩyumĩrie tu nĩ ũndũ wa tha ciaku na tha ciakwa. Ũririkane tũratwaragia nawe wega, nĩ ũgũka mũgũnda tũrĩme, na ndoka ndikae gũkũhe wĩra wa gũcimba mĩtaro ya kĩguũ gĩkĩ kĩrarĩ kĩa El Nino, na ũkĩnjũria kĩanda kwĩna maĩ, ngĩkwĩra ĩĩ kĩanda rĩ nĩ kwarahu maĩ. Ũkĩnjĩra rĩu ngũgĩũka gwĩka atĩa angĩkorwo kĩanda nĩ kwarahu maĩ, ngĩkwĩra wĩra nĩ mũingĩ, nĩ ũgũka tũrute ũrĩa tũrĩruta. Kimsey ringwo nĩ tha ciakwa, nĩ ngũcarĩtie Juja yothe, no ringwo nĩ tha nginya cia mwarĩ wa nyũkwa, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna thayũ. Ithuothe gũkũ nowe tũreciria, niĩ ndikomaga. Kimsey ndoka haha ndona mbica ciaku nyambagĩrĩria oro maithori, ringwo nĩ tha. Ũke na kana harĩa ũrĩ ũnjarĩrie, namba ciakwa cia thimũ nĩ ũciũĩ, hoya mũndũ tu thimũ na ũhũrĩre. Ũguo noguo ingĩkwĩra Kimsey. Namba icio cia thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 39 19 03. Ĩkwĩruta Lucy Gathoni Mwai. Namba yakwa ya thimũ mwĩroreri nĩ 0717 39 19 03. Ĩkwĩruta Lucy Gathoni Mwai. Sawa sawa, Kimsey wĩ kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrorera, family kana aciari aku nginya sisters ciaku, andũ anyu othe mena kĩeha na nĩ maragĩkũria na gĩtĩo. Ĩtĩkĩra tu gũka gũkũ mũciĩ, onakorwo no wĩra ũraruta kũrĩa guothe ũrĩ, ona kaba ũhũre tu thimũ, onakorwo ndũkũhota gũka, mere tu nĩguo maikare mena tha, mamenyage atĩ wĩ muoyo na wĩna thayũ harĩa ũrĩ. Koguo nĩ tũrakũria na gĩtĩo, aranĩria na family kĩmenye ũrĩa ũgũkinya nginya gũkũ mũciĩ, na mũndũ wĩ hau ũguo we ũrakorwo ũgĩtwĩrorera, we wĩikaraga Juja, we wĩikaraga kũrĩa guothe na nĩ ũracemania na sura yake, kana nĩ ũracemania na ũthiũ ũyũ wake, kana nĩ ũmũĩ, aranĩria na family, kana ona ithuĩ tũ inbox hau ũtwĩre nĩ ũmũĩ kana nĩ ũmuonete kana nĩ ũĩ harĩa arĩ by the way, tondũ no korwo rĩngĩ nginya hau rĩngĩ akomaga, rĩngĩ nĩ athamire, no korwo rĩngĩ athire kũruta wĩra kũndũ kũngĩ na akĩambia gũikara kũndũ kũngĩ, ndĩramenya no mũkorwo mũcemanĩtie nake. Koguo ũngĩcemania nake kana ũngĩkorwo nĩ ũĩ nĩ ũrĩ wona ũthiũ ũcio, aranĩria na ithuĩ, kana ona ũthiĩ ũriboti borithi harĩa hakuhĩ nawe, na kana ũkĩaranĩria nao kũhĩtũkĩra namba ĩyo makorwo magĩtũnengera. Yes, Chumamoto. Noguo ingiuga angĩkorwo Kimsey, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrora, nĩ wega gũkorwo ũkĩaranĩria na mamu wanyu nĩgetha onake ngoro ĩkĩhorere na ngoro ĩkene. Na angĩkorwo we nawe kana angĩkorwo nĩ wonete Kimsey no igua ndakorwo na thimũ, o kũrĩa guothe ũngĩmona nĩ wega ũmwĩre nĩ arethwo nĩ aciari ake na andũ ao nĩgetha makorwo ngoro ikĩhorera. Koguo no nyende angĩkorwo nĩ ũkũmuona handũ ũmenyithie, ona kana uge borithi kana tũ inbox ithuĩ, na njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia ndeto. Ndĩrenda twaranĩrie na sister yake, tondũ ndĩrona hena ũndũ watũheneria, rĩngĩ ũndũ mamu wao wariganĩrwo, ke sister yake akorwo agĩũka tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Nĩguo. Yes. Na na sister yake agĩũkaga no wega tũkĩmaririkanie twĩna event harĩa Sunday ĩno ĩroka, tũrĩ igongona kũrĩa mũkawa-inĩ wa Blue Springs. Ũikarĩra o haha nĩ kũiganĩra.
tumarikanie twina igongona kuria mukawa-ini wa Bruce Spring Saturday no iroka ya ku launch Paxson TV koguo kuria gothe urakorwo kirorera ni turako invite na gitio muno ni ugoka Saturday no weuga ni wendete Paxson TV we wendete Chuma Moto Media we wendete Kiku Star TV Saturday no ni ugoka kuria Bruce Spring na ndare meja wa bururi tonde amya kwina ndogi meja wa bururi muno na mara comment kuma kuga ati no mende guka nika muhe ginya namba ciakwa muthenya ucio niguo mundu ngienda gugatuma kindu ri ni akora gitumire tiguo in the meantime tobe twarari na sister yake na nie njugaga by the way gutire kindu kiruo Chuma Moto Media kana gutire kindu gikoragwo na kieha ta mundu wanyu ore na mukariga okuria ri kana kuria thire no na mutigigetha ta imagine riu koguo hari uri mundu wekene ta Kimse na we urakorwo giturira gikonesmaneti nake ni na family niguo family tu marenda tu kuigua tu hari ari ena thayo na tondu gukira gutiri kindu gia bata Chuma Moto ta ukorwo wina thayo ni koguo ni aranirie Kimse aranirie na family na we gikonesmaneti nake ari na family kana arani na ithwe na tuko tukimenyithia family na ndamenya ngoro cio nicigukorwo ciorerete sister yake ikiatutariria twire etagwo atia yes na tunyite ugeni guku ringi yes tugeithie utwire nigetha utwire uria witagwo nigetha utuhe horo wa mapesa ndaigua retwo mapesa amaritwo njitagwo Mary Njoki na ndi sister ya Kimse kana Eric Irungu kana mapesa na muigue mwe karibu guku gwitu guku gwitagwo Gatani itura ria Murang'a Mugoiri poleni sana ithu tukwenda twambie riri inyue tutaririe tu Kimse mwaritie nake riria mwisho kana tutaririe ringi wambia aumire guku atia ringi o ringi tu Kimse ni twaragia nake tondu njikaraga kahuro ri ni njukaga kungetia mami na riria hurite thimu ri ni neagwo thimu ringi tukaria nake tondu ndari thimu na ria mwico kwaraniria nake ri kwari mweri wa kana to niguo ndokite niguo mami anjitite kwari mweri wa kana tutie twaraniria nake ringi riu we uhoro wa kwaga gwake ri we wanyitire atia na no tutarie makinya maria mukoretwo mukioete uhoro wa kura gwake ri ndaunyitire kiroko gia thaa imwe mami akihurira ngirigwo mami ahura thimu kiroko giki atia ni ndoire ikinya ria kumuhurira ngikira kandi ngimuhuria ngimuria kuhana atia akinjira ni kwega ni hurirwo ni andu thaa 11 cia utuku na makunjuragia Riki eko ithuĩ tumwitaga Riki Eriki etagwo Eric Irungu riu ithuĩ twi ciana ciao tumwitaga Riki Kimse etagwo na kuu riu hau niho ndamenyire Riki witũ ni orite ngimwira no kuhurire thimu akinjira ni andu aria makoragwo nao kuria na namba ĩyo ndinayo ngikimwira ndumira namba ĩyo ndatumirwo namba ĩyo ni kwandika ndandikire tondu ni guthoma thomire ndatumirwo namba ĩyo ni ndamihurire na muthuri uria woire thimu yake aniguo anjirire Eric ndaroneka riu mwacokire kwa ikinya ririku riu ni twaikaikarire tondu riu guku mawira ni gwetherera tukikimwira riu ri ni kuna kumumwethete makinjira ni tugeretie kumuhanga ona akinengera ikanga ringi njarie nario ndaria no uyu mayuragia nake ngari tondu muthuri ucio akoragwo mukurino atumaga iratu hau stage akinengera riu ikanga riria mayuragia nayo nario ngari niguo ndaririe nake akinjira unataka kuniambia Kimse hayuko huko ngimwira Kimse hayuko huku ai na si mtu huyo tuliwaambia hayuko ngikimwira hayuko huku anaweza kuwa ako wapi na nyinyi ndio mnakuanga na yeye huko akinjira mimi nilimuona ni kama anakufa ni hau niho ndambire kurenga thimu tondu kiundu kiu anjira nona ni ndamakire ati ucio riu no ucio wahuririe agikwira ati uniona kama anakufa ni ikanga riho mayuragia nario thimu mayuragia nario ngari nilimuona ni kama anakufa tukamnunulia pombe na chakula alafu akaenda akarara hatujai muona tena kimuria mlimuona ni kama anakufa kwa nini kwani alikuwa mgonjwa ati ni kama walikuwa wameshikwa yeye aliletwa hapa na pikipiki na hindi iyo ni ha exactly hau mari ni Juja flyover
hau Juja flyover tondũ nĩtwacokire tũgĩthiĩ na mami rĩ nĩtũrathiĩte na mami kuo rĩ harĩa tũrerwo akomire rĩ nĩ ta kĩgwa-inĩ ta gĩkĩ kamũtĩ kaigana kĩgwa gĩkĩ o hau gĩbati-inĩ hau nĩguo tũririe mwanake ũcio atĩrĩ mũndũ no agĩkome haha na age gũkĩonekana harĩa agĩũkĩra ningĩ rĩ arĩa inyuĩ tondũ nĩ mũikaraga nake rĩ mwagire o gũgĩciria hihi mũkĩrore mwanake wanyu kaĩ agĩthiire agĩkoma o biũ magĩtwĩra inyuĩ rĩ thiĩi borithi nĩtwathire borithi na niĩ tondũ thimũ ici mbica ici tũtiakuĩte nĩ mbica ndacihũrĩte na thimũ yakwa tũgĩthiĩ na mbica ici borithi ciĩ thimũ-inĩ twakorire madamu arĩ hau arĩ na rasta tukimwira tumekuja kuripoti kijana wetu amepotea rĩrĩa twamuonirie mbica rĩ othe nĩ gũtheka mathekire magĩtwĩra huyu si tunamjua tukimwira ehe nĩ orĩte kuma mweri wa gatano magĩtwĩra ai huyu ni mtu tunakuanga naye huko endeni mkamtafute na huko tukimwira nĩ tumwethete na tutiramuona nao watu wanajazanga na wao gari wanawaambia aje rĩu nĩguo twamerire matwĩra tũke tũribote tondũ nao matiramuona rĩu nĩguo madamu ũcio aima rĩ atwĩrire huyo endeni kama alikuwa mgonjwa endeni mkamtafute mochari tukimwĩra rĩu ndũgĩtũrorere hihi angĩkorwo nĩ manyitĩtwo rĩ tũrorere OB-inĩ harĩa magĩkĩragwo manyitwo tukimenya kana hihi agĩtwarirwo njera akĩrora akiuga tũtiramuona nĩguo twamũririe ndarakĩoneka atĩa nĩguo hokire mũthigari mwerũ akiuga ni nani huyo mnatafuta tukimuonia mbica ĩyo thimũ-inĩ akiuga ai huyu kimuse huyu tunakuanga naye huku huyu hata ni rafiki yetu huyu rĩu nĩguo ongereire maũndũ hau akiuga ngania maheaga maũndũ ngania augire na gĩthũngũ huyu anakuanga CI huyu ni CI huyu CI nĩ kuuga atĩa ndiamenyire nĩ kuuga atĩa tukimũria CI nĩkĩ huyu ni mtu wetu huyu anatupatianga information tukimũria na sasa juu amepotea ndio tumekuja kumtafuta huyu si walishikwa siku ingine akakuja akagojeka huku tukampea fare aende na huko kwenye analalanga na mwandĩkire hani anyitĩtwo atukwandĩka nĩkĩ tukĩrĩ na uma wate atĩa nĩ mwamũnyitire nĩ maĩ arekirio atĩa tutirĩ na uma wate nĩ mwamũrekirie nĩguo matwĩrire thiĩ inyuĩ ondokeni kama ni kimse mnatafuta endeni tukikimera magĩtũhe OB nĩ matũheire nĩ matũheire OB after hau mũgĩthiĩ kũ rĩu after hau rĩ kũringana na ũrĩa madamu ũcio agĩtwĩrire rĩ tũi tũkamwethe mocarĩ rĩ niĩ nderire mami handũ ha gũgĩcoka twĩna kĩnyita rĩ nĩ tũikũrũke thibitarĩ tondũ andũ aya maratwĩra arĩ mũrwaru rĩ nĩ tũthiĩ tũkamũrore thibitarĩ tũgĩikũrũka thibitarĩ hatigagĩkorwo hihi haha arakĩrwo nĩ akomire rĩ ndagagĩkorwo hihi akĩonire mũcamaria mwema akĩmũtwara thibitarĩ rĩu mũndũ nĩ akĩonagwo handũ mũrwaru agagĩtwarwo thibitarĩ na akorwo ndoĩkaine nĩ twathire kũu na tukimwetha nginya kwa andũ arĩa mahĩte tukimwetha kũrĩ andũ arĩa maunĩkĩte tukimwetha nginya kũrĩ andũ a mĩrimũ tukimwetha nginya ICU gũtirĩ kũndũ twamonire ira mami nĩ tũthiĩ nginya gũkũ kũngĩ tũgũkĩrĩtwo tũthiĩ mami akĩnjũria tũrathiĩ kũu gwĩka atĩa ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ onokorwo tũtirĩ na ũma wate borithi mocarĩ rĩ nĩ tũthiĩ tondũ tũtirĩ tũgoka gũkũ rĩngĩ rĩ tũgĩthiĩ nginya mocarĩ twathi mocarĩ niĩ nĩ nderire mũndũ ũcio harĩ mũndũ wothe unknown ũkĩrehetwo nĩ thigari gũkũ na ndarĩ na andũ ao kuma mweri wa gatano kana wa gatandatũ nĩguo andũ acio matwĩrire unknown nĩ aingĩ gũkũ mbica icio nĩ ndamwĩrire magĩtwĩra ingĩrai mumũrore no korwo hihi arĩ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ wĩho warehirwo haha mweri wa gatano tondũ ũcio nowe ũtarĩ na andũ aya angĩ nĩ mamenyekete nĩguo mami ndarĩ na hinya wa kũingĩra kũu nĩguo ndamerire niĩ ndirĩ na hinya onani wa kũingĩra kũu tukĩmũnengera mbica tukĩmwĩra thiĩ mũtũrorere Paxson TV nĩ aragwĩtĩra igongona rĩa kũrugũria hamwe na gũcokia ngatho tarĩki 4 mweri wa kanana akũrĩa Blue Springs Hotel Thika Road
opposite Garden City Mall. Igongona rĩrĩ rĩgatabanio nĩ MC Karangũ wa Mũraya, presiding minister nake nĩ Apostle John Paul, nao ageni a gĩtĩo matongoretio nĩ niĩ nawe. Mũtukanio wa nyĩmbo ũgatabanio nĩ the one and only DJ Sony. Igongona rĩrĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ta Milestone Institute of Professional Studies, Just Save Electronics, Hodari Homes, Home Appliances na Links Furniture. Kũrũgama na igongona rĩrĩ no ũhũthĩre thimũ namba 0793866999 0793866999 nĩ tarĩki 4 mweri wa kanana kũrĩa Blue Springs Hotel. Inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni tũnyitĩrĩre Paxson TV. Paxson TV, mũciĩ wa ũgĩ. Pole sana. Nĩ ruo rũingĩ mũno gũkorwo mũgĩetha mũndũ wanyu, na nĩ waigua Kimse kana Mapesa kana Eric nĩwe family ĩno magĩkoretwo makĩagĩte kuma mweri wa 5 by the way nĩ ihinda-inĩ thaa ici twĩ mweri wa tũraingĩra mweri wa kanana. Tũingĩrĩte mweri wa kanana. Ũmũthĩ by the way mweri wa kanana. Na nona nĩyo nĩ mĩeri 3. Mĩeri ĩkũrora mĩeri 2 na kĩndũ. Mũtarĩ mwona mũndũ wanyu na mũtarĩ mwa communicate nĩ ũndũ wĩna ruo rũingĩ mũno. Na nĩ waigua nginya mathiĩ borithi mũrĩa makĩrwo mathiĩ magagĩke atĩ magakĩmũrore mocarĩ. Koguo we angĩkorwo nĩwonete Kimse kana Mapesa kana Eric, nĩ wega ũkorwo ũgĩkinyĩra family ĩno ona ihenya ũrĩa kũngĩhoteka na nĩgetha makorwo makĩgĩa na thayũ. Na no gũingĩũria we ũngĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ ũcemanĩtie ũguo ũgĩte na nĩ ũcemanĩtie nake kana nĩ ũmũĩ kana andũ arĩa marutithanagia wĩra nake. In fact no njũrie by the andũ arĩa marutithanagia wĩra nake kana marutithanagia wĩra nake hau Juja. Ona nĩ makinyũkie ikinya mambie kũmwetha by the way nĩguo nao mamenye atĩrĩrĩ nĩ kũ hihi akorirwo agĩthiĩ nĩwona. Tondũ nĩ ruo rũnene by the way ona inyuĩ mũkĩrutithania wĩra na mũndũ acoke ningĩ agĩe ũguo na nĩ mũraigua nginya family ona nĩ mareka atĩ sad. Koguo nĩ ũndũ wa kũhoreria ngoro cia family nĩ wega mũnyitanĩre na family mũkorwo mũgĩetha mwanake ũcio tondũ thaa ici gũkũ no kĩeha na matingĩhota gũikorwo mena thayũ by the Jumamoto matarĩ marona mwanake ũyũ. Yes. Ũkwĩyũmĩrĩria tũthiĩ na mbere. Nĩ mũrĩ mwacoka borithi rĩngĩ rĩu kuma rĩu mwathiĩ hau? Rĩu twathiĩ kũu mocarĩ nĩguo ndanengerire mũndũ ũcio wa mocarĩ mũthuri. Ngĩmwĩra nĩ tondũ ndirĩ na hinya rĩ, ĩno nĩyo mbica yake na igego rĩrĩ rĩake nĩ rĩkoragwo rĩrĩ nyũku na nĩ akoragwo na kĩrema haha. Nĩ arĩ kĩrema kwaga gũthĩtwo haha. Thiĩ ũtũrorere mũndũ ũcio ũrauga kana ena kĩrema kana igego rĩake nĩ riunĩku. Nĩguo athire na agĩikara hakuhĩ ndagĩka 20. Oka rĩ atwĩrire mũndũ ũcio ena magego mothe na ona ndarĩ na kĩrema ona kĩmwe. Na rĩu kũringana na ũguo rĩ ithuĩ tũtikũmũteithia ũndũ ũngĩ tondũ mũndũ ũcio wanyu anga titarĩ gũkũ. Hau nĩho twacokeirwo nĩ thayũ. Na ngĩkĩra Ngai no wega tondũ ndanakĩoneka kũndũ ta kũu. Magĩgĩtwĩra tũmatigĩre namba. Nĩ twamatigĩire namba cia thimũ. Kwarĩ kĩndũ thaa 1. Rĩu tũtiĩrĩga gũcoka na kũu rĩngĩ. Rĩu mũtirĩ mwakinyũkia ikinya rĩngĩ rĩa kũmwetha kũndũ kũngĩ kana ta rĩngĩ thibitarĩ ĩngĩ kana kũndũ kũngĩ? Rĩu kũrĩa kũngĩ ndĩrathiĩte rĩo nĩ Kiambu. Ndathi ndaroranga kũu ndiamuonire. Hĩndĩ ndĩrarĩ na kũu rĩngĩ. Tondũ nginya bĩa ya gũthiĩ twĩna mami no gwetherera twethereire. Rĩu rita rĩrĩ ndĩrathiĩte ndĩ ika. No nĩ ndakĩoire ikinya rĩa gũkĩmũikia nginya Facebook-inĩ. Rĩu Facebook-inĩ ũkona andũ nĩ ta maramenya maũndũ maingĩ. Ũkona hena andũ maranjĩra anga he mũthigari marĩ ngiraji nake ũcio nĩwe ũĩ kũrĩa Ricky arĩ. He mwanake ũrandũmĩire nyamũ icio ciĩ thimũ-inĩ. Ngiraji ta atĩa? Cirauga atĩa? Cirauga ndĩci screenshotete haha. Cirauga Eric ni kama walikuwa na ngiraji na yeye. Rĩu ũrĩa maracokanagĩria nake akauga ni kama unajua kwenye Kimse yuko. Rĩu nĩguo andũ rĩu comment-inĩ cia andũ aingĩ na inbox cia andũ aingĩ rĩu andũ mahũnja na ũguo makandũmĩra screenshot. Hihi nĩ mũkoretwo mũkĩnyitanĩra na thirikari ya matũũra gũkorwo rĩngĩ kana mwamera marauga atĩ mũmerĩte ũndũ ũhoro wĩgiĩ kũũra gwake na marauga atĩa? Tũtithiĩte kũndũ kũngĩ tiga kũrĩa aragĩikaraga rĩ no kuo twaribotire.
Sawa sawa. Tukiupu nä egukioneka na nä njå nanyu no mũgũthiĩ na mbere na kũmũcaria nĩ egũthiathia makĩrĩa mathibitarĩ maingĩ koguo na mwĩroreri na nĩ gũkorwo gĩtũhe namba yaku no igua kĩndũ kĩrĩa na gĩratũma korwo matekũhota gũthiĩ kũmwetha nĩ kwaga fare koguo na namba icio magakorwo makĩheana nĩ wega maikĩrie kĩndũ nĩgetha makorwo makĩona transport ya gũthiĩ kũmũcaria tondũ no magũkorwo mathiathiĩte magathiĩ tarĩu nginya kũrĩa rĩngĩ tarĩu gũtwarwo mĩrĩ ta City Mortuary kũrĩa mĩrĩ yarogotwo ta bara magathiĩ ta mathibitarĩ mangĩ nĩ wega maikĩrie fare nĩgetha mahote makorwo makiumagaranga nĩgetha mahote gũkorwo makĩhota gwetha KIMS wega tondũ nĩwona gũkũ by the way nĩ kũnene nĩ ka distance kanene mũno tuoka gũkũ nĩ kahuro nĩ kũnene mũno by the way gũthiĩ taũni na haha fare ũhũthĩrĩte mbeca nini biũ pia fare haha nĩ mbeca cigana gũthiĩ na kũu mbeca iria nini ũkĩhũthĩra kuma haha gũthiĩ na gũcoka gũthiĩ na gũcoka wĩ mũndũ ũmwe no ũhũthĩre 1,000 ĩĩ wĩ mũndũ ũmwe no ũhũthĩre 1,000 na taigana ũguo igũrũ ĩĩ tondũ ithuĩ twĩna mami mbia iria twahũthĩrire gũthiĩ tũrĩ arĩ nĩ 2,000 ĩĩ ũguo mwĩroreri nĩ wakĩigua nĩ handũ hakĩrĩ ona nditi na nĩwona nĩ bamĩrĩ ĩtehotete nĩ andũ na mamu wanyu nĩndĩrona tarĩ single mother mũretwo nĩ mamu wanyu wiki ĩĩ tũreretwo nĩ mami e wika twarĩ 10 erĩ arĩa a mbere biũ magĩkua brother ũrĩa ngũrũ biũ etagwo Daniel Mwai nĩ orire 2,000 tũtiĩ kũrĩa athire rĩu arĩa tũratigĩtwo nao nĩ menja witũ nĩ tũramũthikire rĩu ũrĩa tũngiuga nĩwe brother ũrĩa ngũrũ rĩu na Mwangi na Eriki rĩu Eriki nĩ akĩũrĩte rĩu ũrĩa tũngiuga mũkũrũ biũ nĩ orire 2,000 Rĩu gũkũ andũ arĩa morĩte nĩ erĩ arĩa morĩte nĩ erĩ ũcio ũrĩa nĩwe Mwai na mũtirĩ mwamwona nginya thaa ici Mwai witũ orire Kĩriga tondũ ona mami nĩwe ũngĩtarĩria ũhoro ũcio niĩ ndarĩ mũnini ndarĩ na mĩaka 3 ĩĩ onake tũtiũĩ kũrĩa athire na rĩu Riki witũ nĩ arorire sad mũciĩ ũmwe gũkorwo ũtete andũ erĩ na andũ erĩ kũra na makaga kũmenya kũrĩa mathire na tũngwĩci nĩ tũgwĩta mamu wao harĩa ingĩ nĩ egũtwĩra nĩ egũka tũtathiri njo hau ũguo rĩngĩ sad ndiũ kana hena ũndũ ũngĩ ũngĩongerera ũkũheana namba yaku nĩgetha rĩngĩ mũndũ ũngĩkorwo na support ya kũmũrĩha rĩngĩ transport ya gũthiĩ kũmwetha no wa support hau namba yakwa ya thimũ nĩ 0758 923 597 0758 923 597 Mĩrĩ Njoki Gathoni ndiũ kana hena ũndũ ũngĩ ũngĩongerera kana ũngĩenda kwĩra brother yaku niĩ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra Riki witũ coka tu mũciĩ nĩ tũragũbatara Riki witũ onokorwo ũrarĩ mũrĩu onokorwo nĩ ũranyuaga njohi ithuĩ nĩ tũkwendete ũguo hana onokorwo ũrakomaga ciara-inĩ tũkwendete wĩ muoya ũrĩa hana Riki witũ tondũ nĩ kĩeha kĩingĩ ririkana menja witũ tũramũthikire mweri wa 11 tũtirĩ tũranina maithori tũngĩkũhoya tu ũke mũciĩ ũka tũrore mami tondũ nĩ ithuĩ tũrĩho tũmũrore ũka tu ũguo nĩguo ingĩkũhoya Riki witũ pole sana na nĩ tũĩ Riki nĩ ekuoneka mapesa kana KIMS tũĩ nĩ ekwĩyumĩria na nĩ tũĩ nĩ ũkuoneka ũrĩ o mũgima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hoera mũciĩ by the way na andũ arĩa mahoyaga mahoere mũciĩ ũyũ atungatĩri mũndũ wothe ũhoyaga nĩ ahoere mũciĩ ũyũ nĩ tondũ marĩ na kĩeha na nĩ marabatara mahoya manyu na nĩ tũkũmahoera by the way na tũkwĩhoka Chuma Moto Media mũthenya ta ũyũ mathaa ta maya ndagĩka ta ici no tũgũcoka gũkũ rĩngĩ na nĩ ndamenya thutha wa video ĩno
Kimse nä ndäramenya nä ekuoneka na nä egåcoka må ciä na no tå gå ka gå kå gå cokeria Ngai ngatho thä inä wa rä twa rä a Jesu. Gå tirä kä ndå gä kä ha ta må ndå atete ta må ndå wanyu athiä te akora må karigwo nä kwathire kaba må ndå by the way å menyage nä akoragwo handå fulani onokorwo ndokaga må ciä no rä u må ndå nä athire å guo na ndå menyaga kå rä akoragwo gå tirä å ndå wä kä ha ta å cio koguo må ngä cemania nake kana å ngä korwo nä muonete aranä ria na bamĩrĩ nä njå maå ndå megåkorwo magä rä te hihi rä kana rä ngä we kå ringana nawe rä he å ndå rä ngä wonaga rä ngä å tå maga rä ngä å ngä tå ma rä ngä Utumite ndagakorwo utumite ringi agikorwo ehithite uguo ringi akorwo ringi ni handu ehithite ringi riki ndari huthire yo riki ndari huthire yo tondu riki ona angikorwo njera riki ona angikorwo eku ndariaga thimu ya kuhurira mami kwira tu mami ona ko ekuhura thaa 10 kana ekuhura thaa 9 cia utuku ni ahuragira mami thimu koguo ni kiria kiratuma tuone hena uritu ri riki ndari aikara uguo wothe atari ahurira mami thimu ona okorwo e thimu magana ndari ikara atari ahurira mami thimu kwenda ucokere namba yaku nigetha mamu wanyu nake ambe acoke haha ringi ucokere namba yaku ringi nigetha mundu ungikorwo ringi no teithio wa transport tondu mure uguo ndakorwo ngikwira no igua kuma guku ati guthii na kuu kumwetha ndungitigia ngiri na mbeca ciune koguo ni gucokera namba yake nigetha mukorwo mukima support ona mamu wao kana gucokera namba yake no channel support yaku haria hothe nigetha mahote gukorwo ati no mahote guthii no mahote kuhunguranga guthii kumurora nginya kuu Junjeo mathii Nairobi thibitari-ini mathii kundu guothe tondu kabonekete nigetha ngoro cihorere o uria hana nie njugaga nie ona angikorwo ni murebi atia ona nie ngiariria mundu wothe wi hau nja wona andu aya makiyuria ngari kana makomete kuu mitaro-ini ni ciana cia andu na ni tumendete riki witu arakomaga handu kinyumba-ini handu kinyumba gitari kiriku na ni handu kiara-ini twathi twakoririo maratu na matangari namba yakwa ni 0758 923 597 mundu wothe ungimuona ndaguthaitha tu ona o uria hana ona meja witu araturaga oku ciara-ini icio ararogotaga kiria arogotaga agathii akendia na ni arainukaga Mwangi niwe umainukagia mucii Mwangi witu Junjeo nake o uria hana riki witu ndaguthaitha uke mucii meja nake nikiekire meja witu nake okire hana uguo ari murwaru riu ni undu wa ukenywa njohi ici na kuu oka tugicugurika nake agitutiga koguo mwaranĩri na arata ake rĩ hihi nĩ mamwĩrire nĩkĩ gĩgĩtũma akorwo agĩkoma rĩngĩ hau kĩara-inĩ kuona atĩ nginya nĩ akĩrutaga biacara ya kĩrĩa rĩu we maiyũragia ngari hau stage flyover nginya ũmũthĩ na he kagoti atagaga gwĩkĩra kagoti kau kandĩkĩtwo Juja stage manager rĩu twaranĩria na arata ake ona arata ake moragi tau hĩndĩ ĩyo twathire Ngeto arĩa matwĩraga tũthiĩ Ngeto thiĩ Mũcatha thiĩ Gacororo tugathii twahungurire kuu guothe twathiũrũrũkire kuu guothe gutirĩ handũ twatigire karima atĩ tũngĩcoka na gũkũ mũciĩ tũranagie na mami ona kaba tũngĩathire hana twahungura kuu othe maugaga hai Kimse tunasikianga tu alishikwa lakini hatujui kuajiriwa kwake riu hau niho harigithagia tondu ona twagithie riu nginya ona kono twaheirwo OB ni twatiritagwo ru ikatithanio ati tondu turoka gumwetha na ni murebi ithuĩ tumwendete o uria hana ona kono ni mwatuingatithirie na gutwira tuthie endeni sasa mzimepata OB ebeni mkamtafuta mochari ni ta kindu gitari ho ni ta kindu gia giko ni tumwendete uguo hana na ona mbia icio twakombete tuke twethe riki witu o uria hana koguo na hau aikaraga rĩ ona agĩthiĩ wĩra ũcio bado aumaga o hau kĩara-inĩ aumaga o hau tondu hau niho matũire makomaga ona twathi twacokire kumenya ona meja akomaga o hau na mbere ĩyo nĩ arĩ na handũ aikaraga nyũmba rĩngĩ nyũmba rĩngĩ aumire gũkũ nĩ akomborete rĩngĩ kanyũmba handũ kana aca ndigwĩciria tondu rĩu ona mũndũ ũrĩa ũrabangĩte hihi magĩikarage nake nĩ Wambui witũ tondu Wambui witũ nake arakoretwo athi rĩu Junjeo rĩu ona tũrakoretwo tũgĩcoracora ũguo nake tũhoe ũteithio atwarwo nyamũ ici matwaragwo kĩũnjohi gĩkĩ kĩmũthire rĩu nĩgetha mambie gũikara na Wambui makerage nake nyeni nake agagĩtherũkĩrio thambutha agathiĩ akendia rĩu tũrakoretwo twĩna kamũbango kau nginya na mami
tondu riu ciana citu ciothe ikogitirira njuja Ngai gwĩtĩkĩra ũguo. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ mekwagĩra. Tukwenda tuthii na mbere na kwaranĩria mamu wanyu hanini nigetha nake agĩtũtarĩrie nginya ũhoro wa Mwai. Niguo niguo. Yes. Na poleni sana. Mam no gũcoka haha ndagĩka ĩmwe. Na tũkamaririkania Sunday ĩno. Sunday no tuna Blue Spring kuma thaa 7 twina launching ya Paxson TV na nĩ ndĩragĩkũ invite na gĩtĩo gagĩũka tũkorwo tũkĩrugũria Paxson TV kũrĩa mũkawa-inĩ wa Blue Springs. Nĩ mũthenya wa Sunday tukayumiria tũrĩ othe tũthi tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ nigetha akĩgĩe hinya na ahote gũthiĩ na mbere na kũrehe mohoro na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũrathima tondũ kwĩragwo warathima mũndũ nawe Ngai nĩ akũrathimaga koguo nigetha Sunday tũthi tũmũrathime nake nigetha tũgũikara tũkĩmũririkanagia hĩndĩ ciothe ũrĩa wothe tũreka kũrĩa wothe tũraria nigetha ndũkanauge atĩ ndiaririkanire atĩ kwarĩ Sunday nĩ mũthenya wa Sunday no angĩkorwo ũrora wĩ nja wa bũrũri no ũtũme support yaku ũngĩtũ inbox hau ũguo namba yake nĩ aigaga ha kũndũ guothe ona niĩ mwenyewe ũngĩnĩ inbox nĩ ngũkũnengere namba yake nĩ ngũgũkinyĩria maũndũ macio mothe tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na mam na tuge rĩngĩ nĩ pole sana nĩ ũndũ wa Kimse kana mapesa nĩ wega yumĩrie mam ndaigua atĩ ningĩ hena mwana ũngĩ waku worĩte na ona tarĩ ũratwĩra ũhoro ũcio worĩte rĩ hihi no wambe ũtwĩre kana wĩ mũhiku niĩ hakũhika rĩ hakũhika ndirĩ mũhiku niĩ gũkũ nĩ gwitũ nĩkuo njiarĩtwo na aciari akwa marakuire marandiga oro haha koguo rĩu niĩ nĩ niĩ ndũgamĩrĩire gĩikaro gĩkĩ gitũ na tũtikĩrĩ na brother ĩngĩ no ĩmwe koguo nĩkĩo ndĩ gũkũ mũciĩ rĩu mũgũnda tondũ ndũrĩ mũndũ ũngĩ atigĩirwo sorry tondũ mwĩrĩ ti kega rĩu niĩ ndĩkĩrĩ gũkũ nderete twana tũtũ koguo na thĩna gũtaha maĩ harĩa ndona kĩbarũa rĩu ngaruta rĩu tarĩu ndiĩrĩga gũthi kĩbarũa kũringana na ũguo mwĩrĩ rĩu wanyitire kuma rĩu ndanyitwo nĩ gĩtuĩka gĩa Kimse niĩ ndithiaga handũ niĩ njikaraga gũkũ ta rĩu nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩu kĩa heho kũhũra nguo kwene gĩkĩko na 200 magana macio merĩ rĩ matingĩigana kĩndũ mũgũnda tondũ rĩ kĩndũ umaga gĩtũmi ndirĩ ng'ombe no hoire tu gathumu gakĩ ga kũhanda rĩngĩ akorwo nĩ tũboga rũĩ twĩ naguo na tikĩrĩ kĩgũta Gũkunde maĩ. Yes, tũgĩthiĩ na mbere kwaranĩria nake. Gũkũ nĩ Kahuro. Kahuro. Gũkũ nĩ mwena wa Mũrang'a. Thirikari ya gũkũ by the way nĩ ĩteithĩrĩrie family ĩno kũrĩa magĩetha mwana wao. Gavana gũkũ etagwo Kang'ata. Na twĩna MP wa gũkũ etagwo Ndindi Nyoro. Twĩna MCA wa gũkũ etagwo MCA wa gũkũ etagwo Kamwaga. Asa Kamwaga nĩ wa kĩrĩa MCA nĩ Kamwaga. MCA na twĩna nginya Cibũ twĩna mzee wa nyumba kumi. Nĩ wega mũteithĩrĩrie family ĩno ĩkorwo ĩgĩetha mwana wao ona mũma provide nginya financials tondũ ona tondũ by the way na Paxson nĩ ona tio nĩ ũkũnoga ona ti kũnoga ũkũnoga no ũtarĩ na mbeca nĩ ũrigagwo ona ũrokĩra ũthiĩ kũ ũrokĩra wĩke atĩa koguo ona ikiuga kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩgirĩirie family nginya gũkorwo makĩhota gwetha Kimse na njĩra yagĩrĩire nĩ mbeca na nginya anake aingĩ tarĩu tacio nonaga makĩihũria ma stage-inĩ nĩ ona andũ tacio mũtikamajanjagi tondũ ta gũkũ na ũngĩcoka tarĩu gũkũ tuga nĩ wagĩũka nanya hena andũ mera andũ ciũ rudi ushago gũkũ ruma ũracoka kũ nyũmba yake hakwanja no igua nginya nyũmba ĩrĩa mũciari wake aciari ake maikara na ciana ciao nĩ gwakĩrwo nĩ andũ a wendi mwega nginya acio matirĩ nyũmba atĩ mangĩũka atĩ maikarage koguo ndũkanjanjagi mũndũ wĩna kũu atĩ ũkamenaga atĩ ona ũkarigwo atĩ mũndũ aranyua nĩkĩ mũndũ maingĩ ona andũ matinyuaga nĩ kwenda ona kũnyua njohi icio nĩ mathĩna weka mathabu atĩ gũtirĩ kũndũ ingĩũrĩra gũtirĩ gĩcagi ndirĩ na gĩthomo atĩ kĩiganu gĩa kwandĩkwo wĩra koguo andũ acio nĩ wega tu mũkamasupportagi wona mũndũ kwanja andũ ũngĩhota gũteithia weteithagia mũndũ ũcio nigetha nake ona tarĩu Kimse ta ũcio ũkageria kũmwarĩria kũmũtara ona ta njohi ta ĩyo akanyihanyihia ena mĩaka 24 koguo nĩ mwanake mũnini mũno athomete nginya kĩ
akinyire 7 agitiga ringi ni atigire ni nona atigire ni undu wa mbeca tondu nona uyu no ndari muthuri ena ciana ingi na guku ikaraga ona ni kwao brother yaku guku Aca, brother akwa ndarĩ gũkũ nĩ athire na gũkũ ciĩbarwa na gũkũ ikamba rĩa Kitui. Kitui Ĩĩ. Katarĩ na mũtumia Mathire na kũu akĩhikania na kũu Thĩka. Rĩu gũkũ ndainũkaga ona ta hĩndĩ ĩyo ndarĩ na msiba ndanainũka. Rĩu no mariboti aiguaga tau ta maya ona nĩwe nduĩte. Ĩĩ nĩwe nduĩte. Nĩwe nduĩte Kimsi ũyũ. ona weikara we mũtũrĩre wake ũkorwo ũikarĩte atĩa? Ti mũtũrĩre ũngĩganwo. Njuge ona ndũngĩhota kũmenya nĩ atĩa tondũ rĩu mũndũ nĩ ta ahang'agio nĩ make. Gũtirĩ mũndũ ũcurikaga na maũndũ ma mũndũ. Mwaciarĩtwo mũrĩ erĩ tu? Aca, niĩ aitũ hakwa twaciarĩtwo tũrĩ andũ ciana 12. Na rĩu acio angĩ othe nĩ makuĩte. Tũtigĩtwo rĩu tũrĩ airĩtu atatũ na mwanake ũmwe. Ona nĩ ahiku airĩtu acio angĩ? Rĩu acio angĩ nĩ ahiku. Ĩĩ. Rĩu niĩ no ndĩ gũkũ. Nĩ ũndũ wa tũtikamũnogie mũno na ciũria nĩ tũtariĩ tu hau ha mwanake ũcio gwathire atĩa ũcio ũngĩ ũguo tũrĩkĩrie hau ũguo tondũ nake na bado arĩ ona kahoma. Rĩu mwanake ũyũ ũngĩ nake rĩ, mwanake ũyũ okĩte athiĩte kĩbarũa handũ he harĩa mũrĩmo hegwĩtwo Kahuro. Athiĩte kĩbarũa na niĩ ndathiĩte handũ hangĩ na haha hegwĩtwo Kĩboi. He handũ twathimĩirwo kũrĩmĩra kahũa-inĩ. Na tondũ nĩwe wathimĩirwo ho rĩ akĩnjĩra mami tondũ nĩ ndona kebarũa kangĩ Kahuro rĩ, we thiĩ Kĩboi mũrute ũcio ĩ na niĩ thiĩ kũ? Thiĩ Kahuro. Ithuĩ nĩ twarutire wĩra witũ na tũkĩrĩkia. Rĩrĩa twarĩhirwo rĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ mũrĩhirwo? Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra niĩ ũkũhe ciringi kĩbaũ kĩmwe tu, icio ingĩ nĩ ciaku. Niĩ ngĩmũnengera kĩbaũ. Kĩbaũ kĩu akĩnjĩra atĩrĩ na niĩ ngamba gũthiĩ Thĩka ĩ kuona mama. Rĩu kuma na hau athiĩ kuona mamawe ndaigana gũcoka na gũcoka na gũcoka na gũthiĩ na gũthiĩ ndaigana gũcoka. Haya, rĩu ũguo athiĩte rĩ nĩndathire Thĩka. Mama ũcio nake nĩ erĩ goro nake kũhurũka. Rĩu ndathiĩ Thĩka nda my brother muoyo rĩ ngĩmũria mũndũ ũgwĩtwo Mwai rĩ gũkũ? Akĩnjĩra aca Mwai ararĩ gũkũ na ndanarũgama na tũtiĩ kũrĩa athiĩte. Rĩu kũu nako ngĩkĩmahe wĩra wona mwamona rĩ mũkĩmwĩre nyuma gũkũ nĩ ngũmũcaragia. Ndĩragĩkora na mũrũ wa maitũ ũcio arakuire tũtoĩ kũrĩa Mwai athire. Mami witũ akuire tũtoĩ kũrĩa Mwai athire. Baba nake agĩkua tũtoĩ kũrĩa Mwai athire. Rĩu maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte kuma rĩrĩa mwana ũcio athire na nĩ wa 99. Nĩ wa gũciarwo Mwai aciarirwo 78. Mwai nĩ wa 78 Kenyatta agĩkua. Nĩ ngũririkana Kenyatta agĩkua rĩ nĩrĩo akurumaga. Nĩrĩo akurumaga. Nĩwona nĩ wa 78 tondũ arĩ na kĩndũ mĩeri 7 hĩndĩ ĩyo rĩu Kenyatta agĩkua. Rĩu kũũra gwake arorire mũndũ mũgima. Arorire mũndũ mũgima wĩna kĩbandĩ. Tondũ nĩoete nginya kĩbandĩ. Tũtiĩ kũrĩa athire. Orire mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ mwaka wa 2000. Nĩ mwamwethire? Rĩu niĩ tiga Thĩka ĩyo ndamwethire rĩ nakuo kũu ndathire rĩ tondũ nĩkuo mũrũ wa maitũ arĩ. Rĩu nani mũrũ wa maitũ ũcio akua rĩ rĩu kũu ndĩrakĩgĩra kĩ? Rĩu kũu ndĩracokire gũthiĩ nĩ ũndũ wa ciana ici ciake. Mwanake ũngĩ wake wĩrĩga gũkinywo nĩ ngari ya mwaki. Nĩguo rĩu njĩrĩga gũthiĩ kuo. Rĩu kũu niĩ ndirathiaga. Rĩu tondũ rĩu nona mĩthiĩre ya kũndũ kũu na waigua mĩthiĩre nĩ ĩrathio ndũrĩ mbia. Nĩ ũranyotera mũndũ ĩ no ndũrĩ mbia ndũrĩ na ũhoti ona ndũrĩ kĩndũ ũngĩtwarĩra andũ acio. Rĩu we mwenyewe ndũrehota kũrĩa ũrathiĩ ndũrĩ na kũrĩa ũrathiĩ gwetha ona wona ciringi 200 nĩ kũrĩa nĩ tigiti kana nĩ kĩ rĩu kana nũ ũgũtũmĩra. Rĩu wakiuga atĩ 200 kĩreke ndĩkĩgũre kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu niĩ mũikarĩre wakwa wĩikarĩte ũguo tondũ tau nĩwona akorwo nĩ ta ũcio ũngĩ nake arakuire oro ũguo arokire haha ndĩramũhuhĩrĩria agacoka akuire mweri wa 11. Ona haha ndimũthikĩte hanene. Wa kerĩ
gĩikaro gĩkĩ nĩ wakĩona ũguo kĩhana. Ũyũ nĩ mũciĩ wĩna ciagago, tondũ mũciĩ ũyũ nĩ wa atumia erĩ. Mũciĩ ũyũ ndiũrĩmaga kĩndũ gĩgatherema. Nĩngũmunyĩrwo, nĩgĩgwĩkwo atĩa, akorwo nĩ tũmahuti tũu ingĩnyita nyendie, tũgoka tũgatuo tũkenderio, tũkaheo ng'ombe cia andũ. Rĩu niĩ ndũrĩte cira nĩnogete nĩ macira ma gwacibũ. Gwacibũ nĩ mbia, kũrĩa kũngĩ nĩ mbia, niĩ nganogio nĩ macira. Rĩu niĩ njikaraga ũguo, ũyũ mũgũnda nĩ wendagwo gwatũranio, mũndũ aikare na title deed yake, ũrĩa ũngĩ yake. Nĩgetha rĩu akorwo nĩ ithuĩ-rĩ, title yume moko-inĩ ma baba witũ, mũtumia ũrĩa maitũ mũnini akona yake, na ithuĩ tũkona itũ. Rĩu niĩ njikaraga maica ma thĩna, na ngwĩciria nokĩo ciana ciakwa ikoragwo ciĩna kĩagago gĩa gũikara, tondũ ti mũciĩ wĩ gĩcamo, ti mũciĩ wĩna kũ, ti mũciĩ wĩna kũ. No ndĩmeraga kũnyua-rĩ tikĩo gĩhoto. Kĩnyua tikuo gũtũra. Gũtũra nĩ inyuĩ mũke tũcokanĩrĩre, mũgoka tũgacokanĩrĩra, ngakĩmeta tũtirĩ ũgũka. Nĩwona? Rĩu ũrĩa woka twaria-rĩ akauga ĩĩ nĩtũgwĩka. Rĩu mũgũnda tondũ nĩtũngĩatũrĩte, nyũmba ta icio nĩ mũngĩraciona haha, mũndũ ena nyũmba yake, na ena bamĩrĩ yake. Rĩu ta rĩu mũndũ ta ũcio ndangĩrakoma kĩara, tondũ angĩrĩ na kanyũmba gake haha na bamĩrĩ yake. Tondũ andũ a rika rĩake mena ciana o mũndũ kana kamwe kamwe kamwe. Nĩwona? Rĩu Mwai nĩ mũndũ ũngĩ ena ciana nene, tondũ andũ a rika rĩake nĩ marĩkĩtie cukuru. Nĩwona? Ciana iria cingĩ ciarĩtwo nĩ Mwai nĩ ciana cingĩrĩkĩtie cukuru. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Tikwaria mũno, tũkwenda kũrĩkĩria haha ũguo, na tũkwĩhoka mwanake ũyũ marakorwo magĩetha nĩegũkorwo akĩoneka. Ona Mwai ũcio Ona Mwai ũratũrire ũcio. tene. Mwai angĩkorwo ũtũraga muoyo na nĩũrarorera bamĩrĩ yanyu, mamu wanyu arĩ o haha, na bado no magwetha nginya thaa ici. Koguo Mwai nginya wĩ mũciare nĩ sister yaku. Koguo nĩ wega wĩyumĩrie kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ Mwai, onawe ũke tu, marenda tu kũmenya wĩho na wĩ thayũ. Na onawe Kimsey, onawe wĩyumĩrie nĩgetha tu mamenye wĩho. Na ngwenda mamu wanyu acokere namba rĩngĩ, ũrĩa ngugĩte nĩ wega tũma support nginya financially. Tondũ ti andũ maikarĩte wega, no nginya nyũmba nĩ gwakĩrwo marakĩrwo nĩ andũ a wendi mwega. Ona ta Kimsey ta ũcio no agĩikara Junjo na agĩkoma kũu. Ndũrĩ na nyũmba taũni, ndũrĩ na nyũmba gĩcagi, nĩma no ũrigwo gũthiĩ kũ. No ngenda acokere namba nĩgetha ũmũtũmĩre support yaku, nĩgetha mahote nginya gũkorwo makĩhota gwetha Kimsey ũyũ ũkĩũrĩte rĩu ica ikuhĩ. Coka gũcokera namba yaku nĩgetha andũ aya no ma support. Mũroreri, namba yakwa nĩ 0717 39 19 03. 0717 39 19 03. Mũroreri, ndirĩ na ũhoti, ta rĩu ona haha thutha wakwa ũrona kĩũmba gĩkĩ kĩ haha ũrona haha, kabũri gaka ke haha nĩ mũndũ ũrahithirie ndĩmũheagĩra mahuti, o nyone gathumu tu na gatininĩte ciumia 2 hau. Nĩkĩo ũrona nginya tigakĩre na njĩra njega, tondũ o kwaga ũhoti nĩ mũndũ ũrahithirie, nyonage tu gathumu. Koguo no ndagĩka o yothe kangĩũka kagĩrwo na ingĩnorithia, nĩ kĩndũ kĩngĩgĩrwo, gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩene. Rĩu niĩ mwĩroreri ingĩkũhoya tu, tondũ nĩ njũĩ andũ erori nĩ mũhutagio nĩ Ngai. Na nĩ mũnyitagĩrĩra andũ, tũririkane atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ niĩ, rũciũ tũtiũĩ nũũ. Kimsey ũcio tũrauga rũciũ nowe tũigue nĩ agarũrũkĩte, nĩ aronekire, ona inyuĩ angĩoneka no ngaka o haha rĩngĩ ndĩmwĩre Kimsey ũrĩa tũracaragia nĩwe ũyũ. Kimsey ũrĩa twethaga mũrĩu akomaga kĩara-inĩ nĩwe ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe wĩkũ, na nĩ mwanake mũthomu, nĩ mwanake mũũgĩ, nĩ mwanake mũũgĩ mũno mũno. Korwo nĩ mbia cionekire, nĩ mwanake mũũgĩ mũno mũno. Ona nĩ angĩarĩ oyo nĩ andũ aya a Equity. Atigĩtie hanini mũno, oyo nĩ andũ acio a Equity. Athomete nginya standard 7. Nĩ endetwo mũno nginya nĩ arimũ, na nginya e class 4 nĩ abundithagia andũ a class 8 kũmwĩkĩra homework. Na nĩ mũndũ wa class 4 agekĩra mũndũ wa class 8 wĩra, na mũndũ ũcio agathiĩ akahĩtũka. Kũrĩ ona andũ maigaga niĩ Kimsey, tondũ nĩ araregire thukuru, twathi kũhoya nguo ciake tũgekĩraga, tondũ twekĩra nguo cia Kimsey nĩ tũkũgĩa na ũgĩ ta wake. Kũrĩ mwana aregire thukuru nĩkĩ? Rĩu nĩ mahinya ma kũrĩha, wona rĩu thukuru noguo ĩrarĩhagwo. Rĩu niĩ ngĩremererwo, nona akorwo rĩu nĩ mwĩrĩ niĩ nĩ wandoria. Ta rĩu ũrona ndĩna kangĩ haha nako, rĩu gaka nako gaka nĩ ka mwanake. Rĩu gaka nĩ gatiganirio rĩu haha nako gatigirwo haha ge ga ciumia 2.
ona gatinja kuirwo tondu gatiari kahonu nginya mukonyo umuthi umwana ucio tondu arahingire thukuru iyo ndina thire kuu thukuru iyo wa ciringi 500 nona kigerio ndirahoire Ngai ndirathi ndirendia kaguku karari haha ndirarihe kigerio ciringi 260 nigutha geke kigerio kana kau kangiri class 3 riu gatiathire grade 1 gagicokera kura PP cia nathi tondu wa kwaga mbia cia gukarihira kigerio riu ke grade 1 riu ni kangiriite nginya grade 2 ni tondu wa kwaga mbia riu nona ringi ni karahingiriirio na 500 riu we wona riu mathina ta macio ri nyumba ta iyo ri ndingĩingĩra heo na mwana ta ũcio ranji tondu itaira ndaimagaria ndinona kibarua kwagĩa heho ĩno gũkũ gĩcagi gũtionekaga mawĩra ta ciana irahingire thukuru gũtirĩ mawĩra ona mamwe mangĩoneka tondu mũndũ karĩa enako arahũrĩra ciana ciake mũgũnda tũirio tũrĩa gũthiĩ kwarana kũu tũnini marĩe no kiugo kĩbarua ndũngĩona tondu rĩu nĩ kũhinge cukuru ciana ciothe ihũrĩrĩirwo mĩgũnda no kwana ũguo niguo nĩ twaririe mũno tũtigũkĩria hau ngwenda ũcokere tu namba yaku ũmere marĩtwa marĩa ekũruta nĩgetha tũhinge mũroreri o rĩngĩ namba yakwa nĩ 0717 39 19 03 0717 39 19 03 rĩtwa ĩkuma Lucy Gathoni Mwai Lucy Gathoni Mwai nĩ wega mũkorwo mũkĩmũsapoti na nginya riboti o yothe ya mwanake ũcio wao nĩ wega mũkorwo mũkĩraya mũmenye ũrĩa Kimsey mũngĩkorwo rĩngĩ mũndũ wĩna information harĩa arĩ nĩ wega make sure nĩ ũkũhota gũkinyia ndeto ĩyo na tũhũthĩra namba icio kana kũhũthĩra session ĩno weyonera hau ũngĩtwandĩkĩra ona wandĩke ona comment section hau niĩ gũtirĩ mũndũ hau ũtathomaga comment section nĩ tũthiaga through comment section na nĩ tũgũkorwo tũkĩona niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera tiga kuga njĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media na mũthenya wa Sunday nĩ tũgacemania harĩa Blue Spring nĩ ũndũ wa igongona rĩa Paxson TV nĩwe ngũnengere atũhingĩre yes noguo nĩguo maũndũ makĩhana na ngĩhoka nĩ mũgũkorwo mũkĩmateithĩrĩria na nginya thirikari wacemania na mwanake ũcio kana wacemania na anake acio menyithia family kana waranie na ithuĩ ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ tiga kũmũririkania atĩ mũthenya nĩ wa Sunday mũthenya wa kũrehe macambĩki othe a Paxson TV hamwe a Chuma Moto Media a Kikuyu Star TV a Nyarari ya Mũrang'a a Castro Media a Kororia TV a Mũhĩa wa Maingĩ TV iria ciothe kũrĩa guothe ũkoragwo ũkĩrorera acio othe nĩ mũthenya wa kũrehe macambĩki acio othe hamwe na nĩ mũthenya wa Sunday tũgakorwo kũrĩa kũndũ gũkĩũkaine ta Blue Springs tukĩ-launch Paxson TV na nĩ tũgakorwo twĩ live kwa mũndũ ũĩkaine ta Paxson TV tũgakorwo gwa Chuma Moto Media live tũgakorwo gwa Karanja wa Mũraya live tũgakorwo kwa media ici ciothe nĩ mũgatũgakorwo twĩ live kwa John Paul inyuothe nĩ ndamũ-invite mũthenya ũcio mũgoka nĩ mũthenya mũnene mũno mũgoka twĩke kĩndũ gĩtagwo kũrugũria Paxson TV handũ-inĩ ha Paxson TV kana handũ-inĩ ha Kikuyu Online Media kuma gũkũ kũndũ gũkĩũkaine ta Mũrang'a Kĩharũ niĩ njĩtagwo Paxson Chege wa Ngunya na ndĩrona mũndũ ũkĩũkaine ta DPP kuma gĩa Kikuyu Star akĩndora na ritho rĩũru akiuga ndũrĩ kĩu tarangweta na nĩ tũkiuma na mũndũ ũngĩ haha ũgĩtagwo Uncle Shaq nĩwe ũkĩrĩ cameraman na nowe driver Ngai amũrathime mũno na angĩkorwo werorera video ĩno yothe na ũsubscribe ĩte haha rĩ no ndigwo ũkĩgiria gũsubscribe nĩkĩ koguo ririkana gũsubscribe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima nĩ tuonane yes thank you very much